Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapsaret na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Oscar Sudi, nĩguo thirikari na icoka ciao ciothe iroririe mũbango wa kũhũra njeki aikari na ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Mũgarũ na magongona ta maya marĩa makoretwo magĩtabanio kĩrĩma-inĩ kũrĩa aikari a kĩrĩma maraheo mboco na icini cia njuĩrĩ, aikari a Kapsaret matigĩtwo na mirioni 145 makaheo ngari, nduthi, ithĩi, matangi ma maĩ, macini cia kũruga chips, mĩtũngi ya iria, igũrũ wa indo ingĩ cia goro. Aini a gĩtaro kĩa Mount Kenya makĩoha thabarĩ nginyagia Rift Valley gũcanjamũra aikari. Na gũtuĩka mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ atongoria thirikari-inĩ na oho kũhũthĩra mabilioni ma mbeca, gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mbeca ici. Atongoria makiuga gũtirĩ ona ndururu ĩrahũthĩka kuma thirikari-inĩ na mareka maya mothe ni ũtana wa ngoro. Bwana, kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Wanasema uko Rift Valley kunapelekwa hivi, mlima kunapelekwa hivi. Atongoria nĩ merekeirie mĩguĩ mũrũrũ kũrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa maugĩte nĩ aremirwo nĩ wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Akenya. Rĩu wĩra wake ũrĩ kũhũrithania thirikari na Akenya na oho kũhunjia rũmena atarĩ na kĩguni kana kĩonekio gĩothe kũrĩ Akenya. Wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. Mtu mzima na tabia zake, wanatembea kwa manyumba. Wengine wanaenda huko wa Munyoro, wanaenda kule Kitui kusengenya wa Kenya. Mũbango ũyũ wa kũhũra Akenya njeki ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte, ũkĩoneka tarĩ guo ndwano ya thirikari ya Kenya Kwanza, kuha mũingĩ na ũrĩa ũroneka kũmĩhutatĩra. Kĩũria kĩnene arĩ kana ũyũ nĩ ũtana kana nĩ mahaki. Nyinyi mnasema one term ama two term? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga, Owa Wambui.